before me, which is the SDGs, the state has not met that threshold. I will therefore deny the state's request for an extension of time. The state is still at liberty to charge the respondent. If there is evidence to the same. But since today there is no charge that has been brought before me or a request to charge him, the respondent is hereby dismissed and discharged, dispatchable to the defendant of the depositor. You have 14 days right to appeal. Thank you. Yes? Hey, I'm Jambo. My people. Mwothe ni togo kita igoti ne, ni todo wa gudikiriria ruling ya igoti. Igorolegie gudita kwa muheshimu wa Mutonya Njenga. Uliorabi tagiro, kana wa anyitiro, todo na timothy tage. Anyitito last week, kimia kiki hito kete kido agatano. Na anyitwo ni atwarirwo Muthaiga police station and atwarirwo Gikuyu kana reho Kiambu atwarirwo county ingi na tukona hena maundu political no umuthi kiria gigutumite tuke muno ni uhoro wigie igoti gutua itua kana cira wa Mutonya ni uguthie na mbere kana DCI ni mekuheyo ihinda mathi na mbere na gwika investigation tondu maramunyitire magacoka maoka makira igoti matiikite investigation ria mbere makiamba makihoya thiku ithatu meke investigation muthenya uyu ngituoka tugiciria ni mararehe charge sheet matiarehire makianji kuhoya thiku ingithate riu tukiuria igoti riu andu aya anga matirari tayari tondu riri mbere ya kumunyita kwa rithi ku ikumi kuma muthenya wa maandamano uguo ni tworirie igoti ritianirie ciira ucio na umuthi niguo rieka na turi akenu muno ni tukunyitanite na mawakiri ta wa Home Thuku na Honorable Gathi Irungu na ni twathikiriria igoti na rĩa tũkenia tondũ nĩ rĩa twacira in favor wa client rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mutonya no athiĩ na mbere na athiĩ na mbere gũtetera wananchi ũrĩa athiĩte na mbere na kũmatetera orie ciũria ndagĩkĩrwo heho nĩ mũndũ tondũ maũndũ mamwe mothe nĩ tũrona nĩ political na no kũgeria agerio kũhorio tondũ nĩ tũĩ nĩ mũndũ potential ũngĩtuĩka kinya MP thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩkũyũ na nĩ tũĩ nĩ arutĩte wĩra mwega tondũ ona Kiambu no akoretwo chairman wa kamĩtĩ thĩinĩ wa county assembly na nĩ mũndũ ũthiaga kinya gũtetera mawoni ma mũingĩ thĩinĩ wa kamene igoti no rĩkorwo rĩkĩhũthĩrwo unknowingly nĩ andũ arĩa mena political muscle na no tũri igoti rĩgakorwo rĩ keen toguo rĩatuĩka keen ũmũthĩ na rĩarora na ritho rĩa thĩinĩ biũ koguo andũ no makorwo makĩenda kũhũthĩra igoti no no njuge ũmũthĩ igoti nĩ rĩonania rĩ independent na nĩ tũkũrĩhoera narĩo rĩthiĩ na mbere na nĩ tũkũhoya narĩo rĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩgĩtua matua rĩtekũ influence nĩ andũ politically tondũ mahetwo mahinya nĩ andũ nĩ tũĩ mahinya maya mahetwo andũ kwa ihinda na nĩ marĩcoka matige tũtũgĩrie itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria cira ũyũ ũrĩa ndĩrekĩrĩirwo actually ona hatikĩrĩ na charge sheet ya thĩinĩ wa macira maya no thikũ icio mũgwanja nĩ ciakorwo ciĩ nditũ mũno harĩ niĩ harĩ bamĩrĩ yakwa harĩ arata akwa na harĩ andũ arĩa matwendete nĩ kahinda gakorwo ge karitũ mũno ga gũcokanĩrĩra na mahoya maingĩ na njokerie ngatho andũ arĩa othe makorwo magĩtũhoera kuma kũrĩa gwitũ Cigũna kuma Kikuyu na kuma bũrũri mũgima na andũ arĩa maretereire kuona maumĩrĩra ma kĩci ĩno na nĩ ihoya rĩakwa atĩ kĩci ĩno nĩ ĩgũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ judiciary ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhandle some of these cases tondũ ũngĩrora tarĩu yakwa ona matinarehe charge sheet no no maretagia thikũ ingĩ makĩria ma 30 nĩgetha makorwo magĩtũnyita magĩka investigations maramenya hatirĩ na maumĩrĩra no toguo wakiri agweta no ngarigwo angĩkorwo nĩ marahetwo thikũ icio thate macoke moke thutha wa thikũ 30 mauge matirĩ na case rĩ kũngĩakorwo kũhana atĩa koguo tondũ wakwa na tondũ acio angĩ me igoti-inĩ na acio angĩ mũgwanja maracanjĩtwo na kesi o ta ĩno nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrahutĩkanĩte na gũtigĩrĩra nĩ maoka gũkwa mũciĩ marũgarũgiri matiga mathũkangia indo na maũndũ mangĩ maingĩ na thikũ icio ciothe twakorwo tũkĩgererio atĩ nĩ makũrĩha na nĩ tũgũcoka igoti-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twabuata haki ti tondũ wakwa mũno nĩ tondũ wa nginya acio angĩ na maũndũ marĩa mangĩ kana mũndũ ũngĩ ũngĩciria atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa marĩhũthagĩra ya kũguoyohia andũ arĩa marecirĩrio mena